Serikali achilia Gitau, mwachilie kabisa mahali hapo. Nĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Gathigiriri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ matũkũya matitikĩte mathĩgĩ magĩkũmithia kĩrĩa kĩrerĩkana kũnyitwo mĩgwate kwa ũrĩa warĩ mũmbunge wao Peter Njũgũna wa Gĩtaũ. Nĩ tũkĩte tũrũrũngane nĩguo tũrekererio ũrĩa warĩ mũmbunge witũ kuma 2007 nginya 2017, Honorable Peter Gĩtaũ. Na kĩrĩa gĩtũmĩte tũke haha twĩ ta Gen Z nĩ gũkorwo mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa twathomaga nĩ tuonire wĩra wake, na ithuĩ twathomaga mathomo tũtekũrĩha onakĩ. Na kĩũria kĩrĩa kĩnene tũroria, Gĩtaũ ekũ? Oguo tu, oguo tu. Kũringana na mwarĩ wa nyina Jane wa Mboi Maingĩ, Gĩtaũ akorirwo nĩ andũ marekwĩrwo gũkorwo marĩ maabitha DCI arĩ gwake mũciĩ mwena wa Naikuru mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ, magĩtua kĩhingo na gũcoka kũmũkua na matimenyeke kũrĩa marorire. Nĩ twanyitirwo nĩ riboti kĩroko gĩkĩ kĩngĩ kĩa date 15, tũkĩrwo atĩ nĩ aranyitirwo mĩgwate na arĩa marĩ ho kana thigari iria ciarĩ ho thĩinĩ wa compound yake nĩ maugire atĩ anyitwo nĩ DCI, na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte tũthiĩ Nairobi mũthenya wa ira na gũtirĩ handũ tũramuonire. Matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo kũrũmĩrĩra kũra kwa ũmwe wao, magĩkaĩra thirikari kũmamenyithia kũrĩa Gĩtaũ atwarĩtwo. Auga atĩrĩrĩ, arĩa mamũnyitĩte, nĩ tondũ no wĩhithe mũndũ no ndũngĩhitha Ngai. We wĩtigĩre Ngai wĩo mũnyitĩte, na onakorwo wĩ gĩtĩ-inĩ wĩtigĩre Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Aikari a itũũra rĩrĩ arĩa manyitanĩire na bamĩrĩ ĩno magĩkũmithia gĩko gĩkĩ kĩrĩa maugĩte marekũa gĩtabanĩtio nĩ thirikari kũrũmĩrĩra mũrũgamo wa Gĩtaũ wa gũkũmithia ũtongoria mũru wa thirikari ya Kenya Kwanza. Gĩtaũ tũramwenda e muoyo kana arĩ mũkuũ, twenda kuona Gĩtaũ. Ithuĩ tũrĩo tũrenda o kuona Gĩtaũ na tũmenye kũrĩa arĩ, na ona mangĩka atĩa, ona mangĩmũikia thĩinĩ kana mamuohe, andũ a Mwea maugĩte Gĩtaũ nowe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci.